Thutha wa ithurano nini cia gucokerwo iria ciatabanirio aramithi hetũku, IEBC ĩrĩ na ithurano ingĩ nini cia gucokerwo tariki 18 mweri-inĩ ũyũ cia gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Machakos, na mĩeri ĩrĩ thutha ũcio IEBC nĩguo ĩrarĩirie ithurano ingĩ 4 nini cia kũihũria gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Garissa, kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Juja Kiambu, gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Bonchari kaunti-inĩ ya Kisii, na kĩa MCA wa wodi ya Rurii-Nyandarua kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkĩrĩ ũguo, ciama cia kĩũteti cia ODM na UDA nĩ cianjĩrĩirie gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ithurano icio, ODM makiuga arĩa maranyotera gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu ithurano-inĩ icio ciothe 4 mabatiĩ kuonania matanya mao gũgĩkinyĩria tariki 12 mweri ũyũ. Kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩgiritanagio na mũnini wa President William Ruto nakĩo kĩheanĩte kinyagia rũciũ Jumatatũ tariki 8 kũrĩ arĩa maranyotera iturwa cia ũmbunge cia Juja na Bonchari hamwe na kĩa wodi ya Rurii, no matitarĩirie ciĩgiĩ gĩa seneta wa Garissa. Komishoni ya IEBC ĩheanĩte kinyagia Jumatatũ ĩno ĩrĩ mũthenya wa mũthia harĩ ciama ineane marĩtwa ma arĩa marenda tigiti wa ciama icio ithurano-inĩ ici 4, na ona arĩa maranyotera iturwa ici marĩ andũ kĩũmbe. IEBC ĩkabanga ithurano cia wamũrani harĩ ciama igatabanio tariki 29 mweri wa gatatũ, na atĩ gatagatĩ ga tariki 29 mweri ũyũ wa gatatũ na tariki 15 mweri wa gatano nĩguo andũ na ciama magakorwo makĩhũrĩra ndebe mbere ya gĩthurano icigo-inĩ ici ciothe 4 tariki 18 mweri wa gatano. Gĩturwa gĩa seneta wa Garissa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ gĩa seneta Yusuf Haji, kĩa mũmbunge wa Juja gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa Francis Munywa wa Ititũ, kĩa mũmbunge wa Bonchari gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge John Oro, na kĩa MCA wa Rurii-Nyandarua gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa John Boro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.